Ripoti cia gwikwirwa ati hari no hutho wira wa shiringi bilioni 2 uri uracokanireirio wa guthitanga kambuni ino ya uthondeki wa njohi iri iri mwena wa Thika ciira-ini wa gwithema kuriha igoti ria shiringi bilioni 41 niguo urerikana urehete maobitha ya ruhonge rwa GSU makihokerwo kibarua gia kurangira wira na marerikana moete kibarua giki kuma kuri maobitha a forithi a sheceni ya Thika. Wira uri urerikana guthamio kuma kambuni-ini ino iria yarugamiirio mihango mwambiririo wa mwaka uyu ni wathitembo cia kambuni ya ungania wa igoti bururi-ini ithano na alcohol ya muigana wa shiringi bilioni 2 iria irerikana kwaga kurihirwo igoti. Ona gutuika uthuthuria wa riboti ya uthamia wa wira ni wambiriirie honge cia ungania wa igoti uthuthuria wa ngero cia wikinae niguo DCI na forithi a ruhonge rwa GSU marerikana gutabania icera ria mahinda kwa mahinda kambuni-ini ino. No kuhitukira wakiri wa kambuni ino Cecil Miller uria waritie na njira ya thimu atariirie kwaga kuiganira na uria wira uyu ungikorwo thametio oriri thirikari ikoretwo ikirangira kambuni ino kuhitukira maobitha a forithi. Handu-ini hake OCPD wa Thika Beatrice Muraguri augite ndamukirite riboti o yothe ya ucenjania wa maobitha a thirikari a urangiri wa wira uri uri thiini wa kambuni ino gukirikana maobitha a forithi nio mararangagira hau kabere. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Ani Ngigi wa Nyamu.